ngatho nyingĩ mũno tũgĩtiri ha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rosemary, tuma haha siasa-inĩ ici, o siasa-inĩ ici cia kĩama unona nĩ marũga kuma UDA no hacio me DCP me Jubilee me kũrĩa kũngĩ no arĩa toĩ nao 2022 tiati ni andũ macenjetie tiati ni mothiũ mangĩ meru no arĩa twarĩ nao 2022 bũrũri ũgagĩcenjeria niĩ ngugo na nĩ wega nĩ tũraria ũhoro wa ciama tondũ ndĩraigua ta hena andũ mena kaheho metha-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa DCP njuge ũũ one DCP nĩ kĩama kĩrĩa nĩ kĩama kĩerũ the youngest party, one of the youngest parties to inacio. Na njuge ũũ kĩama kĩa DCP ona mũkiugaga ũhoro tondũ ndĩrona thĩna mũnene wanyu warĩa mararia haha nĩ atĩ tũtigathura twĩre andũ aitũ matigathure thuti. Ingĩkorwo tũigũikara haha na tuge kĩama gĩtirĩ bata ta mũndũ gwĩciria metha ĩno andũ othe mangĩthiĩte independent tondũ independent ndũrĩ kĩama na ingĩkorwo nĩ ũrera mũhũri kura wa kũrĩa ũrarũgama atĩ ndũkarore kĩama urore mũndũ capacity yake rĩ gwĩciria you are challenging yourself kuga atĩrĩrĩ reke thiĩ independent. The fact that we kĩama then it means nĩ ũra acknowledge the importance of a political party, being a member of a political party. The fact that we kĩama then ũrokĩra rĩrĩ na nĩguo discussion ĩno haha rĩ na manĩeri tũiga atĩrĩrĩ twĩ era ya kwĩranaga ma ĩtugo tũraiga ni tuko era ya kuambiana ukweli ingĩkorwo nĩ ũraigua kĩama gĩtirĩ bata ingĩkorwo ũrera Wanjikũ ndũkanarore kĩama rĩ no ndĩũrie nĩkĩ kĩratũma ũkorwo wĩ kĩama-inĩ kĩu. Ũndũ wa kerĩ Rigathi Gachagua People's Deputy President nĩ heanĩte mũno kũrũĩrĩra kĩama kĩa DCP na kwĩragwo mwana wĩkĩo rĩ ndagaga mũthambia na nĩkĩo ũrona ona kwĩ kũndũ kũngĩ ũrathiĩ fact be told gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũkaiga ndĩrarũgamia women rep wa Kiambu ndĩ Rosemary Kĩnuthia magakwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũĩ no Rigathi wa Gachagua rĩ angĩtũteithia to realize one term rĩ wĩ kĩama kĩrĩkũ. It is important. It is very important. No Anita, we kĩama kĩrĩkũ tondũ agenda na tũraiga na niĩ ndũgamĩte ha with no apologies. DCP nĩ tũrũgamĩte tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩtũma na nĩ muonete nĩ tũretũma convoy iria ciothe tũreka the entire country tũrathi twĩna agenda ĩmwe nĩ one term. Hĩndĩ ĩrĩa Ũteti araiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mwĩcirie one term nĩ ya DCP hatirĩ handũ Rigathi wa Gachagua eigire atĩrĩrĩ DCP is equals to one term. Thĩna ũrokĩra rĩrĩ inyuĩ ciama ingĩ mũtiretũma na hĩndĩ ĩrĩa Rigathi okĩra andũ othe makamugĩrĩria rĩ na andũ makaiga DCP rĩ you feel like nĩ ara manipulate na nĩ ara weta manipulation. The answer to that is no. Ndĩrahũra challenge ya ciama ingĩ Jubilee haha TSP haha kwĩna igĩ nyingĩ PLP ya Mathakarua ndĩreĩrwo tũngĩkorwo ithuothe chairman kana chairpersons wa ciama ici meheane metũme mere Kenyans ũrĩa DCP ĩrera Kenyans then tũgũkorwo with a very powerful force that one term will be real. No, the more you spend your time gũtinda mũgĩteta Gachagua nĩ ara manipulate Gachagua areciria DCP ona mũngĩũka na slogan yanyu rĩ twathiĩ metha-inĩ rĩ mũkaiga ithuĩ twĩna slogan ĩno ya kweheria Kasongo twĩna slogan ya tũke hamwe tuge atĩrĩrĩ rĩu tondũ twĩna hinya ithuothe rĩ o kĩama kĩna hinya rĩ one term is real. No, we need to reduce complaints ici tiganani na Rigathi wa Gachagua arute wĩra ũrĩa Kenyans maramwĩra arute na nĩ approvete nĩ araruta. Ĩngĩkorwo wĩ kĩama na wĩna guoya na nĩ wĩingĩrĩtwo nĩ heho wahota gũkarega kũingĩra tondũ DCP nĩ ra take over from all corners of this country. Tafadhali you are welcome. Ithuĩ tũkoragwo open mũndũ wothe ũrenda gũka DCP nĩ okay.
Last but not least, to women rep kadhaa a DCP Kinyu murugamite ni njui no ngari. Yes, turugamite andu atano na DCP. Oguo ni kuga atiriri, waiga horo aria mari UDA kana aria mari Jubilee nio maroko ni maracenjanio. Nie nawe Michael Jenga tutiari kuo nima. Tutiari kuo. Tuongee utu kweli, tutiari kuo, ni ndiari kuo. Koguo ndungiuga atiriri ati maime haria moke DCP is the same people. No, it's not. I am not there. I was not there. You are not there. Wari kuo dioi. I was not there. I was not. So why do you feel niki kiratuma we feel ati ne ithuĩ twari ho na no ithuĩ tu ungirora women rep aria mararugama Kiambu tiga no umwe gwiciria umwe out of andu acio niwe wari ho nareke no ithua angi othe turi andu fresh koguo ndungiuga atiriri is the same goat from one forest to another. That is not true. Two, ni tugathie nomination ya DCP ya woman rep come when the right time comes. Gaiga atiriri turi atano Kenyans mena opportunity ya kuga atiriri aya atano ri uria tumakaguitete ri reke tuhe oyo nomination koguo wena opportunity we muhura kura gucenjia uria tureka no twathi na mbere ku dismiss uhoro wa ciama kuhura Gachagua nawe ndurokira hari ori urute wira uria Gachagua araruta nie ngihoya ndinyihitie reke parties matige kuhura DCP mokira kuma riri mumagare ciakorire wa Shobogunda muthie mucemanie na andu acio maratwira kama huko DCP atutakuchagua onawe wina right ya guthi kou makaiga atiriri o kama una Jubilee atutakuchagua. It is a competitive, it is a vehicle. Ni da choose guthie parliament na ndegere ndungi coka thutha unjire atiriri ithu turathi na muithikiri ithu turathi na matatu we wathi na ndege niki ai ndakirutire wira guthi na ndege yo. Yes, gwiciria nigetha to put the record straight wa mbere njire Rosemary ati we study shoulders very high na ciama iria turugamite nacio na hatire mundu wina heo nyambe ngwire uguo no thikiririe hawe gore kende ki ndukarie tondu riu no listen ni ndiraria wa mbere tutina kwira ati ni turahura rigiji tondu muthuri ucio ne rutite wira mwega muno wa kunungia Kasongo. He is doing very good work, very good work. The only problem that is there ni gukorwo ati twaigua igua Rosemary akiaria ri ni tandu marenda kwihura githuri kwihura githuri ati thiini wa Mount Kenya gutie kiama kingi kagirwo ni kuiguika tiga DCP ngenda kugatire bona Jenga. She has put it very well ati kiama kia DCP nikio the youngest, which is very true. Nikiro kirakora ciama ingi cietagwo PLP kirakora Jubilee kirakora PNU kirakora TSP so ona kana Mount Kenya kirakora DP ciama icio ciari kuo nginya na hindi yengi gugithurano na ngwiri atiriri ni kwa jadi mundu I'm very proud aspirant wa Jubilee tondu Jubilee ne onekete wira uria ngiruta through the work that was done by President Uhuru Kenyatta. Tondu timo ne hede marauga Uhuru ne uta Kenya wira na hede ngi muga uti wira kitete arutite na nikio twaragia horo wa riri na sorry we ndwakire kuo hede yo no mititore ndiri hede ga eheraga kindu kiria kiheraga ni nugu. So the forests are always the same but the man case are different. Na diga kugo guo tondu one thing ni ati the problem we are having today thini wa bururi uyu korone twathikiririe Uhuru tutigire nayo tutikore twathikiririe Uhuru tutigire na problem eno tutigire na thina atana guo munenyo even today ko twathikiririe mugathe President Uhuru wa Kenyatta no tia muthikiririe tondu twendeirie maheni tukenderie propaganda tukimuhaka ndoro na riu nio marenda guthambia Uhuru ndoro yo na nio mamuhakire onio marenda guthambia Uhuru ndoro yo mamuhaki it is too late koguo ngenda kuga atiriri thini wa Mount Kenya tutirabatara kiama ati gituike ati this is the dominant party tukubatara gukorwo ati kiama kiria kiri kuo
mundu ni kama itagetetera thini wa this platform no kama ke UDA tondu ndungikihe hiti keri hiti ndeheagwo keri koguo UDA tutiagirwo kumekura tondu hiti ndeheagwo keri no kama kingi giothe ke mundu wa Mount Kenya mundu arugama ni arorwo no ndukaya guka gutwira ati tondu ndoro wa DCP ndukuheo kura however credible you are turure mundu turure credibility na ndimwira kema kia Jubilee guti hoke kiingiria kema kia Jubilee gokoretwo gikuo nikio kirathanaga na ruo nene hindi murageria gutweheria ndoro ira mwato hakaga hindi yo tondu korwo ni mwatuthikiriirie tondu guthikiriria Uhuru Kenyatta mwathikagiriria Jubilee no ingi makirora korwo ni mwatuthikiriirie bwana meja makirora thiini makauga atiriri Kinyua na niki mutana rugamia mundu karago niki uria kiega cokera ringi niki mutana rugamia mundu all kalao kuria kiama kia Jubilee na kirari giti kiao kiama kia Jubilee ni kirarugamia mundu icio cirare nomination ni cia mundu gwetwo DCP na warehe kiuria kega muno ngoria atiriri madam ngoria Rosemary tondu turaria uhoro wa kindu gitagwo opposition unity what is your stake in something called joint nominations between all the parties in united opposition? What's your stake? Google na niwega Michael ni akuria arafu acokia kiuria kiu njugio na ni ngucokera ringi ingikorwo ciama ici ingi itikurugama cithie kwi Wanjiku cikendie ni itigane na kiama kiria kirathi kwa Wanjiku gikendie gutiri hindi ungiukira rucini uthi unywe cai ucoke toro ni njukire rucini thie mugunda arafu hindi ya kugetha ukanjuria atiri acha thikiriria cokia kiuria kire ndakuria ndakuria atiriri Rosemary ndakuria atiri Rosemary tondu tuli kindu gitagwo opposition unity ri stake ya nyuri as DCP ri na kindu gitagwo joint nominations cia party iria ci thiini wa opposition unity ri ihana atia gugucokerio inasipo gutire mundu Rosemary gutire mundu tarathi gwetha kura kuri Wanjiku kura cirethwo kuri Wanjiku tondu ndunginjira muthuri una kecokie hau reke njokie Michael twina nyumba haha nyumba ino ri ni yakitwo na pillars tukaiga atiriri ithuothe twi mafundi na tondu ithuothe twi mafundi ri ni ri ndi Rosemary ri na DCP ri ndiroya pillar ria wewe na Jubilee ri pillar yaku ni ithuothe twi fundi TSP ndashika hiyo pole ena pillar eno no anyita PLP ri na ciangiri mena pillar yo ni to make sure ati nyumba eno turaka ri kuma muthingi ri inyitwo na hinya nima ngaiga atiriri ni ndi DCP tondu eno ni pillar yakwa ri ni wira wakwa ku make sure materials iria ciothe ndiratumira ri pillar yo ni gukorwo na hinya then realize atiriri ndi handu gacumbiri hena handu andu aria matirathonga koguo it means gwikira slab eno ri ni karehe thina tondu hindi ria nginyira iguru ri nawe nduri urambiriria nduri uraima nginya ground ri nona ikamanisha atia ati ngakinya handu gweterere we time waits for no man this was my time nikurikia turari this was my time nikurikia turari this was my time let me finish this was my time ukiuga kwa heri this was my time ketucoke ukiuga kwa heri this was my time tondu Rosemary nda gutwira atiriri ati the other leaders in the opposition unity o matikoletwo magetha kura. That is what she is alluding to. Na niĩ ndĩreciria atiriri andũ aya makoretwo makimove together. It's only that Rigiji nĩ ambĩrĩirie tene mbere yao tondu nĩ ateng'eririe syllabus to ũrĩa Ruto ateng'eririe syllabus 2022 na Rigiji arĩ na right ya gũteng'eria syllabus because he is on a revenge mission.
He's on a revenge mission. Ni undu urekirwo ni President Ruto. Tukirikia. Koguo mundu ucio ena right. Ngara kuga atiriri. Ni hakwa ri. No nyenda kuga ati kindu gitagwo kiama. Kiama giothe kiri thini opposition unity. Gutiramakania ni kiriku. Mundu ongo ni credible, mundu ongo ena capacity ni athurwo. Asante. Marikanie kianja matwara kindu gitagwo joint nominations. Asante. Meke ati. Joka juge atiriri. Ngirikia bwana Njenga. Na horo ndera kwira andu metagwo akure gitu kange manigetha ndiki. Ni I am not on a mission ya kindu gitagwo self service. I am on a mission ya go transform Kageba. Tondu he ngurani ya gukorwo uri on a mission ya self service kana on a mission ya go serve the people. Ni ndĩrari horo kindu gitagwo servant leadership. Sawa. Na servant leadership kana riri ukorwo wina kindu gitagwo focus na wina kiroto kiratuika feasible. Asante turekeria wiki ugakwa heri. Ndiroka kuri we ugakwa heri. Point yako yuma atirinde kai kura. No nginya twetikire ati mundu ni wa bata gukira kiama na tutige kwihenia tondu kwa muhane onjuria kiuria ngirikiriria ri murata wako gwitwo Rigathi wa Gachagua ri korwo ndari hota mundu kiumbe ri DCP ndengiriho my party leader mundu gwitwo Mwangi wa Kiunjuri ri korwo ndari ho ri gutigire na TSP uguo no nginya twetikire mundu niwe wa bata gukira kiama na no nginya twetikire Wanjiku no nginya tuhe Wanjiku kindu gwitwo civic education tutekumute tumwire akarora mundu akarora mauthe ma mundu wigiririki wa mundu atekurora mundu okana kiama kiriku ngirikia na wagithio ni mundu witwa Johana wa Manyata na andu akura Eldoret njugererie na wega na tigona wega itigeragia andu makonana ni twakena muno ngatho nyingi muno Rosemary mere kwa andu a Kiambu ni thengio muno tuumite kuraihu na turathi kuraihu na njuge andu a Kiambu ni turamenya Rigathi wa Gachagua our people's deputy president oguo andu maraiga ati ni revenge mission enayo twire andu aitu twathie ground ati we uraremwo gutwara mwana cukuru ni undu wa thirikari ino hatiri andu Gachagua arokira we urathie thibitari ukaga ndagitari hatiri handu Gachagua arokira we biashara yaku igwite hatiri handu Gachagua arokira koguo andu aria maraiga ati Rigathi wa Gachagua hinyo uyu wothe naguo ni revenge mission nego tuchafurira kiama gitu kia DCP turugame na kiama gitu na tu challenge andu ari othe meko na ciama ciao mokire orire matige gucuhirira Rigathi wa Gachagua tondu ni wararuta ndira andu a Kiambu ni ndirarugama women rep wa Kiambu ndamuthaitha ndinyihitie muno munyitirire Rigathi wa Gachagua munyitirire twi kiama kia DCP twake Kenya na to make sure thirikari ino ni ehera. Asante turikirie hau aivira jana no ngiengia tuge kwa heri githe ndomera kwa heri ndigete kwa heri kurekagia mbuthu ciakwa reke kwa heri atiriri ni undu for the interest of time kwa heri ngigeithagia andu akuria gitu kangema na ndimere hena kindu gitagwo quoting me verbatim Rosemary tiga kugika kindu gitagwo misquotation mundu ugwitwo muthuru ugwitwo Rigiji ni turamuhe gitio kinene muno ni undu wa araruta no kindu twatoga atiriri ciama this time round tukarora mundu tutikarora kiama. Asante tukinyiria hau ni ngatho nyinge muno tuma na Alex Kenyua Kamau Jubilee Party Rosemary Muthoni DCP asante sana Majipi ya Mushiri kuma kuria the Service Party asante sana ni ngatho nyinge muno ni ndire meka sure ati haha ni twagia na direct taisi niguo ithuo the twaikara thi na twarikia haha mutigwo na imuri cianyu mucie mukiurania andu acio mauga atia ing'ani uga atia Rosemary uga atia tugathie tukiuranagia ciuria ndikiru kuria miciini twendenda kumutiga na umuthi ndenda kumutiga na itura ria witumiririe rikuria kundu gwitagwo Olkalao Nyandarua na itura rikoretwo rikuria Gorika Nyandarua na tugukorwo tukirwo ni mundu gwitwo Ngure Simon Ngure itwa riri riumire ku rimaanishaga atia na no wokire nario mutidie thayo mungiro ri magukumia nake Jehova Ngai amurathime.